Utuko gatagati niguo mwikwiru uria urerikana gwithaite na ithanwa na maguta ma betro ekinyirie mucii uyu uria uri itura-ini ria Kigoro mwena wa Maragwa Ridge na kuraga muthuri wa mucii uyu Peter Kamau wa miaka 60 akienda munengera ciringi 12,000 iria arendetie mburi. Aingira anjoire ithanwa na toci angurikite akijitagia mbeca. Ndamwira nie ndi na mbeca. Njira nyume adindikite na nja akijitagiriria maguta na ne kwambite kuminjiria maitho koguo ndingimumenyire wega to ni anjikeirie maitho maguta. Ni acokire athire adindikite na ku nyumba akijitagiriria na guku thutha. Twakinya nyumba ria nene hau riko-ini niguo anguthire hau na ndagwa thi nderigwo. Kuringana na Naomi Nyambura uria ni umwe wa andu aria maronire giko giki gikihanika, mundurume uyu aramwathire amunengere mbeca na riria aramwirire ndari arakururio kuma uriri na araringwo mutwe. Kaire tugasukumanio kaingira amwira ndukanguthereke ngwirire mbeca haria iri. Niguo erirwo mbeca haria iri. Erirwo mbeca niguo ire mbeca na thimu. Ciuma 12,000 iria ciuma kabeti-ini kau aheanire na thimu cioyo na ciathie. Mbeca irendetio mburi thenge ni werendetio 12,000. Mutumia wa Kamau Jane wa Ruguru niguo arerire mwikwirwo ndakaguthe muthuri we ringi ni akumwira haria mbeca ciri na arikia kwiranira miato nake araringwo mutwe na mwikwirwo arethara na mbeca na thimu cieri ya muthuri na ya mutumia. Muthuri aguthirwo mutwe etagwo James Kamau na mutumia nake aguthworo mutwe na etagwo Jane wa Ruguru. Muthuri ahurukiire Murang'a. Riu tharikira ino itigite aikari na ciuria nyingi, kimwe giacio ari niki kigiritie maabitha borithi thiini wa kaunti ya Murang'a guikia ngono mwikwirwo uyu kuona uyu ti mucii wa mbere ona kana wa 10 kunyarirwo na njira ta ino. Giki tikio giko kia mbere na guku macamba-ini ngi andu ni mathumburagwo muno, koguo no tuhoe ni gukubatara ugitiri muno na ni tondu uri uratuika urokire na aragera ngereno ya kuragana aratuika arathaite na ithanwa. Gerard Wambugu ni muthuri wa itura riri ria Kigoro akihoya maabitha aria mari thiini wa ceceni ya Kigoro macokio kuona ni meheririo na makiria tucokerio borithi iria ciari hau Kigoro nigetha ona aikari a Kigoro magie na thayu ni tondu station iriho na manyumba meho koguo no borithi tukuheo. Kamanda wa borithi thiini wa kaunti ya Murang'a Kainga Mathiu augite uthuthuria ni wambikitwo na gikuo gia Kamau gitikurira thi ta mirio yangia. Matanya ma mutigaire James Kamau marari gwaka nyumba yake ya guikara na mahiga maya no matina kinyanira thutha wake kuhithukirwo na ithanwa utuku wa gukia umuthi kuona una ndanahota gutwarithia ngari ino yake agithie thibitari kuria Murang'a. Wakiigwa kamuhwa ngunyera niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Maguru. Ritwa riakwa ni Sera Wambui wa Mwangi.